Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa woigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ, nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njathainĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko, nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo.
tũraithũrana gokinya mũthia tũrawe mwĩhokeku nginya mũthia. Ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Njohi na Ngai witũ agũtũgĩrie mũno mũno na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnia Shine ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani na niĩ nga Shine andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai ona andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online members arĩa othe tũnyitanagĩra nao mĩtambo-inĩ ya Instagram, YouTube na Facebook othe ngamera karibu sana nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Ngakena na ngagoca Ngai nĩ tondũ mahinda na mathaa nĩwe wamũraga na nĩwe ũrekagĩrĩria wĩra wake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na akaũheana rĩrĩa wagĩrĩire nĩ kũrutwo. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church no kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩrĩtio gũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũhe ihinda rĩrĩ ngacokia ngatho na ngagoca Ngai mũno. Nĩtwacererwo ndagĩka cigana ũna no tũrathiĩ kũingĩra thitima ikora rĩu mĩbango-inĩ ya gwakia generator no Ngai witũ no mũtugi tondũ no twagĩakia na yagĩakana na maũndũ mothe magĩikara wega. Ũguo nĩkĩo twacererwo ndagĩka icio
na ngakĩgoca Ngai tondũ Saitani okaga arĩ o mũcerere na okaga ateng'erete ahũmahũmĩte, no nĩ mũhote nĩ tondũ wa Mwathani. Ithuĩ tuma on time, no kũingĩra ũguo igĩkinya 4:30 thitima ciora na ciora, na Ngai no mwega nĩ tondũ no agĩtũhete generator na agatũhe maguta ma generator na tũgacoka tũgakorwo tũkĩrĩ on na tũgĩthiĩ na mbere. Ngai nĩ ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai nĩ ngatho nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai na ndakwambararia mũno Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ndagoca rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera ithaa rĩrĩ. Tũnyitanĩire mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na tũkanyitanĩra na ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa manyitagĩrĩra mwena-inĩ wa Jambo Radio, marĩ athuri marĩ atumia, nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Na ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa arĩa wĩhokeire gũkorwo makĩruta wĩra kuo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrĩithi ũrĩ tha. Ngakũgoca mũno na ngakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Ngakũgoca mũno Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, Ngai we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku. Ngagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Instagram, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, othe nĩ aku magũteithie na makũgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ Ngai. Reke tũkũrutĩre wĩra rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, ũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa wĩra waku. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani tũkĩenda wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ. Tweiga moko-inĩ maku Ngai tũkĩenda ũtũtare na ũtwarĩrie. Tweiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩama tũkĩenda kũrĩithio ona kũmenyererwo nĩwe. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Kĩrĩa tũkuohora wohore, kĩrĩa tũkuoha wohe, kĩrĩa tũkũrathima ũrathime, nĩ tondũ ũcio nĩguo uge waku na nĩguo ũndũire waku. Kiugo-inĩ gĩaku nĩ ũtũhete hinya wa kuoha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũhete hinya wa kuohora, nĩ ũtũhete hinya wa kũrathima, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya JLN, na Ngai witũ amũrathime. Andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube, Ngai amũrathime, na andũ arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, Ngai amũrathime, na andũ arĩa tũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus TV, Ngai amũrathime, na arĩa othe tũnyitithanĩtio nao nĩ Ngai marĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũhotanĩre nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Thayũ na gĩkeno iheanagwo nĩ Ngai, ona ũtorania wothe ũheanagwo nĩ Ngai. Wĩ karibu sana nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio kuma rĩrĩa twaheirwo mwanya ũyũ nĩ tũũhũthĩrĩte na tũkagĩa na tabarĩra ya rũgendo rwa atũmwo, na tũgakorwo tũthomete ũhoro wa atũmwo a Mwathani na rebo ĩrĩa makinyĩtio nĩ Ngai gũkorwo marĩ atũmwo nĩ kĩama kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ aromũrathima, Mwathani Ngai witũ aromũtoranĩria, na Mwathani Ngai witũ aromũririkana tondũ nĩ inyuĩ atũmwo a Mwathani mahinda marĩa tũrĩ. Nĩ tũgĩthomete ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Jakubu, na gwĩciria nĩ ũraririkana chapter 5 nĩyo ya mũico thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa James, na nĩ twathomire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũgĩkinyia kamũra-inĩ ga 13, kamũra-inĩ ga 12, na nĩgetha tũhote kũingĩra thĩinĩ wa raini ya 13.
James arĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa mwathani witũ Jesu Kristo endete, nake nĩakoretwo akuithĩtio mũrigo wa ariũ na arĩ arĩa marĩ ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo na arĩa matungataga mwathani witũ Jesu Kristo marĩ atũmwo. Ũguo nĩakuĩte mũrigo wa Petro, nĩakuĩte mũrigo wa Mathayo, nĩakuĩte mũrigo wa mũndũ ũgwĩtwo Toma, nĩakuĩte mũrigo wa Juda, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tũkĩambĩrĩria rũgendo rwa atũmwo rũrĩa tũkoretwo tũgĩtwarana naruo wega, na rũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma wega twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na rĩu tũrorete kũrĩkia ibuku rĩa James nĩgetha tũmenye nĩ mũtũmwo ũrĩkũ ũcio ũngĩ tũkuoya, na nĩgetha tũmenye rũgendo rũrũ rwatariĩ atĩa rwatũmwo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũthomete ariũ na arĩa ithe witũ ma James, mothe nĩ njũĩ nĩ ũmandĩkĩte, tondũ ithuĩ nĩ tuoyaga karamu na notebook na tũkandĩka wega maũndũ marĩa twathoma na date ĩrĩa twathoma na mathaa marĩa twathoma, nĩgetha ona hangĩkorwo he prophecy yarekererio gatagatĩ-inĩ ga kiugo, tondũ roho wa Ngai nĩaharũrũkaga na njĩra nene rĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ niĩ nawe, Ngai akarekereria na akaguũria maũndũ marĩa mahithe na akaria kũgerera roho-inĩ wake mũtheru, tũkahoera andũ makahono ihinda rĩu, tũkahoera andũ makahonoko ihinda rĩu, na tũkaria maũndũ marĩa mahithe marĩa Ngai witũ atũguũragĩria na njĩra ya iroto na cioneki, ona njĩra ya discerning spirit, ona njĩra ya maũndũ matiganĩte, na nĩ mũgũtaũkwo nĩ ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa Jakubu 5 kwambĩrĩria raini ya 13, nĩarĩtie maũndũ maritũ na nĩarĩtie maũndũ mega, na nĩho andũ aingĩ marũgamaga naho rĩrĩa gwakinyĩrĩrwo nĩ ndwari, na nĩ kiugo kĩrĩ na ũritũ mũnene gĩkiuma harĩ mũtũmwo ũrĩa Jesu Kristo endete, na gĩkiuma harĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa manakuhĩrĩria mwathani witũ Jesu Kristo, na akĩũmĩrĩria atũmwo thĩinĩ wa Jakubu 5:13 akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru. Bwana asifiwe sana. Atũmwo a mwathani, kahinda karĩa mũnyitĩte rũgendo rĩ, nĩ harĩ mũndũ ona ũmwe wanyu wonete ũũru? Kĩu nĩ kĩũria aroria. Ũngĩkorwo nĩ wonete ũũru rĩ, nĩ egũgũtara na agakwĩra ũrĩa ũgwĩka, na Ngai nĩ egũgũteithia, na Ngai witũ nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru? Mathayo, thĩinĩ waku no anga wonete ũũru? Petero, thĩinĩ waku no anga wonete ũũru? Toma, thĩinĩ waku no anga wonete ũũru? Ona kĩrĩndĩ kĩrĩa mũrahunjĩria na kĩrĩa mũratungata rĩ, ona thamaki arĩa maramũnyarira rĩ, ona thamaki arĩa matarenda kũigua ũhoro wa mwathani ũgĩtherema rĩ, hangĩkorwo nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru rĩ, akerwo atĩrĩrĩ, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ ũũru wonete thĩinĩ waku mũthenya wa ũmũthĩ? Tondũ we nĩwe mũtũmwo wa mwathani, we nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Jesu Kristo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ithirĩro. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya wĩ mũtũmwo wa mwathani na wĩ mũthure nĩ Ngai. Nĩ wonete ũũru? Ũũru ũcio wonete na maitho maku rĩ, ndũngĩninwo na ngundi, ndũngĩninwo na nyahunyo, ndũngĩninwo na matimũ, ũrerwo ũhoe. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa Ngai witũ aratũteithia nakĩo na aratwarĩria nakĩo thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5:13 tũrerwo tũhoe. Ũcio mũndũ wothe wonete ũũru, ũcio nĩ ahoe. Angĩkorwo nĩ wonete ũndũ ũtarĩ wa kawaida, hoya. Angĩkorwo nĩ wonete maũndũ maku matirathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, hoya. Angĩkorwo nĩ wonete maũndũ maku matiragacĩra, ũrambĩrĩrio ũndũ na ndũroimĩra na ndũrarĩkia, hoya. Tondũ wĩrĩtwo ũũru ũcio wonete na ũgataũkwo nĩ ũũru, na maitho maku no kamenya ũyũ nĩ ũũru wĩ mbere yakwa, ũyũ nĩ thĩna wĩ mbere yakwa, ũkerwo hoya. Ũcio nĩ ahoe. Nĩ ũhoete mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũtanakinyĩrĩrwo nĩ kuuga mbũrĩ, ruo-inĩ rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo rĩ, nĩ ũhoete mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ ũhoete mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wona ũũru rĩ, ũthiaga kũ? Rĩrĩa wona thĩna rĩ, wĩkaga atĩa?
riria wagerera ruo-ini ri utengagira ku andu aingi ri mona mathina matengagirira aciari ao andu aingi mona mathina matengagirira atumia ao na athuri ao andu aingi mona maruo matengagirira ciana ciao iria iri na mbeca na iria iri igweta no muthenya wa umuthi ni ngwenda gukuruta wona uru tiga gwita mamu wanyu tiga gwita baba wanyu tiga gwita mwari wanyu kwa kana mwari wa muru wa thoguo eta Ngai uri uturaga muoyo utuike wa kuhoya Ngai na nikio gitumaga wone ona ungihingo wende kugauga woi mami tondu rurimi-ini rwaku ruihurite o mundu no muthenya wa umuthi ni ngwenda guguteithia na nguririkanie wona uru wa muthemba wothe tengera mahoya-ini korwo wiiguithanitie na Ngai no korwo wigwataniro-ini njega ya Ngai ati niwe murata waku wa hakuhi riria wona thina na riria wona uru wagirirwo gukorwo ugikaira Ngai wagirire gukorwo ugita Ngai uria we no kigoca Ngai wa iguru mwathani arogocwo uguo uru uria wothe wonete tiga kuwerekeria kuri andu anyu aria mari hinya abo werekerie hari uthamaki wa Ngai abo werekerie mahoya-ini na Ngai witu ni egukururira na ni egukuhotanira ndukanehoke mundu wina mwiri na thakame ndukanehoke mundu uri uri hinya muceranirwo nake ati wona uru no werakuithia murigo ni muri nini andu aria muceranirwo nao tondu mumatuite Ngai ithenya-ini ria uturo wanyu na agakorwo kiria kiragiria Ngai witu agocwo ni guthengio githengagio gigathira uguo mundu ucio watua Ngai yaku no umuninithie mundu ucio watua Ngai yaku no utume aherithike na matuko make manyihanyihio tondu niwe wamutuire Ngai niwe wamutuire hinya waku niwe wamutuire uhoti waku tondu riria wona thina ndutengeraga kwi Ngai wa iguru ndutengeraga mahoya-ini ndutengeraga itura ria maruo gaturia maruo getana ugathaitha Ngai nake Ngai agakuigua utengeraga thimu-ini kuoya thimu ya mwari wa nyukwa urio murugamagirira kwanyu kuoya thimu ya mwari wa nyukwa urio teithio wanyu thiini wa mucii utengeraga kuoya thimu ya muciari tondu niramenya nduri kindu ngitia muciari akugirie riria wona uru ri utengeraga ku riria wona thina ri utengeraga ku riria waigua ruo ri ukayagira u ungikorwo ni wonete uru wa muthemba wothe ri itikira gukaira Ngai ukerwo wehoya ni tondu wa uru ucio wonete ni hari mundu thiini wanyu wonete uru akerwo ucio ni ahoe mwathani arogocwo uru ucio wonete tiga kuwerekeria kuri mundu wa thi thina ucio wa gukora hinahi tiga kwamba kuwerekeria kuri mundu uri uhoti na uri hinya Bwana asifiwe sana tariu ungithii utungane na borithi barabara wina ngari wabagiria kuruta thimu uhurire kazini yaku iria ikoragwo kituo fulani nigetha mamenyo nawe uri mundu uikaine Bwana asifiwe sana riria watungana na undu wothe wiciragia kwamba gutengerera mundu wanyu no Ngai witu ni arakaritio ni undu uyu tondu mwitigagira na mwikagirira andu mena mwiri na thakame uguo ngikorwo ni wonete thina na ni wonete uru inamia uthio waku no hoe na wire Ngai agutongorie na gwike wega uguo niguo ibuku ria James riratwatha thiini wa James 5 kwambiriria 13 twi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio na Ngai witu atuteithie na atwike wega mwathani arogocwo we wona uru ri utengeraga ku wona thina ri utengeraga ku wahuta ri witaga u na nu hoyaga kamutu kana kamucere mwathani arogocwo ti kaingi turirikanaga guthaitha Ngai ti kaingi turirikanaga kuhoya Ngai uru-ini no muthenya wa muthi Ngai aratwariria tuona thina na tuona uru tukerwo tuhoe ni tondu ni kiugo kia Ngai mwathani arotuiguirira tha muno na ngakenio ni Ngai ni tondu uhoti wake Bwana asifiwe sana agacoka agathi na mbere ya koiga atiriri thiini wa James 5 kwambiriria 13 ni hari wonete wega ni ine nyimbo Bwana asifiwe sana riria mundu ena gikeno ri nyimbo itherukaga thiini wa mundu riria wonete maundu mega ri ni ugocaga Ngai na njira ya rwimbo na njira ya utorania no koiga ni wonete wendo munene ma mwathani arogocwo muno
Angĩkorwo nĩ wonete wega ũrerwo ũine nyĩmbo, akerwo nĩ aine nyĩmbo, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana manaririkana ũthiĩte biacara-inĩ, biacara yaku ĩkagacĩra, na ũrĩa wothe ũkũbangĩte ũkona maũndũ mothe nĩ maingĩra moko-inĩ maku, ũkaririkana kũina rwĩmbo. Aingĩ ona matiririkanaga gũcokeria Ngai ngatho. Aingĩ mambagĩrĩria kũbanga ũrĩa mekũrĩa na ũrĩa mekũnyua. Aingĩ mambagĩrĩria gwĩciria ũrĩa mekwĩhumba na ũrĩa megwaka nyũmba cia ngoroba na maũndũ matiganĩte, na ũrĩa mekũgĩa na mĩgũnda. Ona rũni, woya rũni, ndũririkanaga rũni rũu rwoima he maũndũ ũtaririkanaga. Ndũririkanaga kũina rwĩmbo na kwĩra Ngai nĩ ndona wega ũrĩa ngũteng'eranĩtie naguo. Nĩ ndona ũndũ ũrĩa ngwĩriragĩria, nĩ wahinga. Ndũinaga rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai. Ndũinaga rwĩmbo rwa kwambararia Ngai. Ndũrĩ waina rwĩmbo ona rũmwe rwa gũcokeria Ngai ngatho. No kwĩgũtha nĩ wĩgũthaga gĩthũri, ũkoiga atĩrĩrĩ, maũndũ makwa nĩ ndĩramenyaga no mekwagĩra. We nĩ ndĩramenyaga niĩ ndĩ mũhũrani mũno. Ndingĩambĩrĩria ũndũ njoke fail. Nĩ tũkoragwo tũkĩgwa maũndũ-inĩ ma wega ũrĩa Ngai atũma wonekane thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ. Tũkagwa kĩgeranio, twetereirwo tũthathaiye Ngai na rwĩmbo ruo goci na rwĩmbo ruo toria, tũgakorwo nĩ ithuĩ tũregũtha gĩthũri. Ona nĩ andũ aitũ arĩa maratũhatũrire, harĩa tũĩ mabengi-inĩ, arĩa tũĩ makambuni-inĩ, arĩa tũĩ biacara-inĩ, acio nĩo tũgocaga. Atĩ tiga njũĩ mũndũ ng'ania, mbeca ici ndingĩona, wega ũyũ ndingĩawona, Mwathani arogocwo. Ona nĩ kũrĩ wega wonaga, Bwana asifiwe sana, wa kũhonio nĩ Ngai. Wona wega wa kũhonio nĩ Ngai rĩ, Bwana asifiwe sana, ũgathagĩrĩria ndagĩtarĩ, ũkoiga na mandakwĩra, tiga nĩ private doctor wakwa nĩingĩrakuire. Ona to ũguo tu, ona tiga nĩ thibitarĩ ndĩrathire ya goro, tiga nĩ thibitarĩ ndĩrateng'erire ya mbeca nyingĩ, ndĩratangĩkĩrwo kũndũ itegũthinĩkanio, na mbeca nĩ njega reke ngwĩre, mbeca nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, nĩingĩrakuire. Nĩ wona wega, nĩ warutwo ruo-inĩ, nĩ warutwo hatĩka-inĩ, no ndũraririkana kũina rwĩmbo ruo toria, ndũraririkana kũina rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, ndũraririkana kũina rwĩmbo rwa kũgoca Ngai na kwĩra Ngai nĩ thengio. Wambĩrĩria kũraha kandi yaku ya insurance, wambĩrĩria kũraha ũtonga waku, na wambĩrĩria kũraha thibitarĩ, na wambĩrĩria kũraha your private doctor, na wambĩrĩria kuga we nĩ wamenyaga ũcio ndagĩtarĩ nĩ egũtobora mũrimũ ũcio, ũcio ndagĩtarĩ nĩ egũtobora thĩna ũcio. Na reke ngwĩre, mbeca nĩ njega ariũ na arĩ ithe witũ, mbeca nĩ irĩ hinya wacio, na noguo to noguo kũherethio arakiuga. No tondũ nĩ wonete wega rĩ, ũrerwo ũine rwĩmbo, ũrerwo ũine nyĩmbo, ũthathaiye Ngai na nyĩmbo na thaburi. Thaburi 100 yugaga anĩrĩrai Jehova inyuĩ mabũrũri mothe, Mwathani arogocwo. Anĩrĩrai Jehova inyuĩ athaithi Ngai, anĩrĩrai Ngai inyuĩ mũhotanĩirwo, anĩrĩrai Ngai inyuĩ mwamũrĩtwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kĩama kĩrĩkũ wanaringĩrwo ũkaraha mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanekĩrwo wa gũtũma ũkene na ũgatũma wone wega na wone hinya wa Ngai na ithenya-inĩ rĩa kũgoca Ngai ũyũ na kũinĩra Ngai ũyũ rwĩmbo na thaburi na gũthoma kiugo kĩa Ngai, ũkaraha andũ arĩa marĩ hinya ona andũ arĩa marĩ ũhoti? Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũgarũrĩre na nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye maũndũ ũrĩa maikaire na ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka wĩra-inĩ wa Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũinĩra Ngai nyĩmbo, na hĩndĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwambararia Ngai. Ona no kũrĩ maũndũ ũthiaga ũgakoraga nĩ waka nyũmba na nyũmba ĩyo nĩ yarĩka, ũcio nĩ ũndũ mwega. No nyũmba ĩyo yarĩka, handũ ha ithenya-inĩ rĩa kwamba kũina rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, rĩa kwamba kũina rwĩmbo rwa gũtũgĩria Ngai, kwambararia Ngai ũyũ na kũnenehia Ngai ũyũ, ũkambĩrĩria kũgana mabundi maku. Niĩ no ndĩramenyaga bundi ũcio ekũruta kĩndũ gĩthaka ta kĩ, nĩwe wakĩte nyũmba ĩna, nĩwe wakĩte nyũmba ĩrĩa yorĩa, nĩ ndamenyaga ndanyitana na bundi wa bata mũno, na ti mũitangi nginya thimiti. Ũcio bundi ona ndendagia thimiti, ũcio bundi ona cuma ataraga wega na ndarĩ kĩndũ arĩaga ndakũmbũrũkaga, ũkambĩrĩria kũraha mabundi. Bwana asifiwe sana. Nĩ wonete wega wa kũheo gĩikaro nĩ Ngai, no ndũraririkana gũthathaiya Ngai, ndũraririkana kũgoca Ngai, ndũraririkana kwambararia Ngai, ndũraririkana kũnenehia Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti.
nĩ wagĩa na kamuciĩ kega na handũ ha kwamba kũina rwĩmbo rwa ũgoci ũramba kwamba kũina rwĩmbo rwa bengi ndakwĩra tiga hihihihi tiga tũwaine na manager ũcio wa bengi rĩ tiga tũwaine na mũndũ ũcio rĩ nyũmba ĩtangĩrakĩhĩtũkire mani ĩyo nyũmba mani ndĩngĩrahĩtũkire kĩngwĩre connection nĩ kĩndũ kĩa bata nĩ wega waigĩrĩrwo metha-inĩ yaku nĩ Ngai no ũkariganĩrwo nĩ kũmũgoca ũkariganĩrwo nĩ kũmũinĩra nyĩmbo na thaburi ũkariganĩrwo nĩ kũmwambararia Ngai ũyũ ũkanenehia anene arĩa wĩ a bengi ũkanenehia anene arĩa wĩ thirikari-inĩ ũkambĩrĩria kwambararia andũ arĩa marĩ aku tondũ ndũrona hinya wa Ngai na nĩ ũndũ mwega woka moko-inĩ maku ririkana kũina rwĩmbo nĩ ũndũ wa ũhotani woka moko-inĩ maku ĩtĩkĩra gũthathaiya Ngai nĩ ũndũ wa ũtorania wonekana moko-inĩ maku ĩtĩkĩra kuga Jesu nĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ tarĩu no ngĩgũra ngari ya mbere mũndũ ndakomaga toro wonaga teraiywo ndakwĩra ĩno macini yakwa ĩno nĩ thigino yakwa wambagĩrĩria kũmĩrangĩra ũgacoka ũgathiĩ ũthengete ũndũ-inĩ ũcio ũgathiĩ ũthengete-inĩ ũcio ũndũ-inĩ ũcio ũgathiĩ ũkĩmenyagĩra Bwana asifiwe sana ta ũrĩa mwĩ ciana rĩ mwagũragĩrwo iratũ na nguo cia thigũkũ mũgakoma nacio na nĩwamenya hĩndĩ ĩyo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ gwakoragwo na mathĩna ma mwĩrĩ ũgakorwo rĩngĩ wĩna mathĩna ma mwĩrĩ rĩngĩ nĩ ũthiaga bata mũnyinyi o harĩ ũrĩ na ndũrorio nĩ mũndũ na nĩ hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ age Bwana asifiwe sana mwĩrĩ waku rĩ ndwamenyerete gũtwara bata ũbatabatagwo harĩa wagĩrĩire wakinyĩrwo nĩ bata ũyũ ũbatabataga rĩ ũkaũbatabatĩrwo hau gĩtanda-inĩ na ũraira na gakuo ga thigũkũ na kĩratũ kau ningĩ gagathũka mwathani arogocwo nĩ age tũtiririkanaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gĩkeno kĩrĩa Ngai witũ atũmĩte tuone nĩ tondũ wa wega ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire mwathani arogocwo tũtiririkanaga kũina rwĩmbo rwa ũtoria tũtiririkanaga kũina rwĩmbo rwa kũraha ũthamaki wa Ngai witũ rwa ũtorania wa Ngai witũ nĩkĩo James aratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũru ũcio nĩ ahoe nĩ harĩ wonete wega nĩ aine nyĩmbo mwathani Ngai witũ arogocwo mũno ũngĩkorwo nĩ wonete wega rĩ cokeria Ngai witũ ngatho ina rwĩmbo rwa ũtoria ina rwĩmbo rwa ũhotani ina rwĩmbo rwa thayũ Bwana asifiwe sana na wega ũcio ndũgũthama moko-inĩ maku wega ũcio ndũkuma moko-inĩ maku ũndũ ũcio ndwĩthama moko-inĩ maku rekei tũririkanage gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mawega marĩa Ngai witũ atwĩhokeire mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga kwĩra Ngai nĩ wega nĩ ũririkanaga andũ arĩa mwaigire biacara nao aingĩ ao nĩ makuire aingĩ ao nĩ makuithirie ciana aingĩ ao matirĩ na ũndũ mangĩrahĩra biacara-inĩ ĩyo mwaigire nao na nĩ maigĩte biacara nene mũno rĩu ona maruta wĩra marutaga ũguo tondũ rĩrĩ nĩ marigagwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ biacara ndakĩigire maũndũ nĩ magacĩrire ciana nĩ ciakuire maũndũ makwa nĩ mahotomire no wĩrĩ wĩna ũndũ ũngĩra Ngai nĩ thengio ona nĩ kũrĩ andũ mwandĩkanĩirio nao mũkĩhikania ihinda rĩmwe mũkĩhika ihinda rĩmwe no rĩ ciana ciao ti ng'ima ta ciaku we wĩna ciana ng'ima wĩna ciana ithomete igathiĩ ma university ciana njathĩki no ndũririkanaga atĩ nĩ wĩkĩtwo wega nĩ Ngai ũine rwĩmbo rwa ũtoria we wambagĩrĩria kuga ndakwĩra nĩ marũni marĩa njoyaga niĩ na ciana ciakwa gũcikaria thĩ na kĩboko na gũciatha ũcio nĩ wathani wa nyina ũcio nĩ wathani wa ithe ndakwĩra ciana ciakwa ciaikarĩra thĩ ũguo mabuku ithomaga we mũciari tiga kũninithia rũciaro Bwana asifiwe sana angĩkorwo nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai na njĩra ya gũthomithia ciana na igathoma na ikarĩkia na he mũciari mwambanĩrĩirie nake ciana ciake nĩ cionjire ciana ciake nĩ ciakuire angĩ ao matiathomire marĩire school fees kana makĩregera thukuru we wĩkĩtwo wega rĩ ina rwĩmbo we ũtoranĩirio nĩ Ngai rĩ ina rwĩmbo we ciana ciaku igwathĩkagĩra rĩ ina rwĩmbo mwathani arogocwo we ciana ciaku ithomete na ikarĩkia na ikona mawĩra mega ina rwĩmbo nĩgetha mwana ũyũ wambarario nĩ Ngai mwana gũithia ciana nĩ tondũ wa kũraha biacara cianyu
nĩ tondũ wa kũrĩha makambuni manyu, tondũ nĩ mũheagwo school fees loan, ESS, education savings scheme, nĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wayo thĩinĩ wa kambuni ĩyo yanyu. Rĩu wĩoganaga ESS yaku, education savings scheme, nĩguo twamĩtaga kũrĩa cooperative. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra, ti savings cia mathukuru, ti insurance. Bwana asifiwe sana. Ũrerwo atĩrĩrĩ mũciari, ũine rwĩmbo, ũgoce Ngai, tondũ nĩ harĩ ũndũ mwega wonete, nĩ harĩ ũndũ wa hinya wa Ngai wonete, nĩ harĩ ũndũ wa ũtorania wa Ngai wonekanĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ ciana ciaku ũrethagĩra bica, Ngai arakũhe bĩba, ciana ciaku ciothe irathiĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Tiga kuga nĩ gũcora, ti gũcora. Gũcora, ũgĩkĩigua kwanja mũndũ akiuga nĩ gũcora rĩ, nĩ ahũthĩire akorwo nĩ ũtumumu ũmũtongoretie. Na ũtumumu nĩkĩ? Nĩ mahaki. Tondũ rĩrĩa mũndũ ahakana, kiugo kĩa Ngai kiugĩte wega mũno, ũngĩhakana nĩ maitho ũraga, atuĩkaga gĩtumumu. Ona mũhako atuĩkaga gĩtumumu. Ũguo nĩ itumumu, na gũtirĩ gĩtumumu kĩngĩtongoria kĩrĩa kĩngĩ njĩra. Mwathani arogocwo. Tiga kuga nĩ ũũgĩ waku, tiga kuga nĩ ũhoti waku, wega ũrĩa woka moko-inĩ maku. Ariũ na arĩ a ithe witũ, twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, ĩtĩkĩra kũina rwĩmbo na wĩre Ngai nĩ thengio. Wĩtĩkĩre kũina rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo ruohotani, rwĩmbo rwĩna thayũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Mwathani Ngai witũ arotũhonokia. Nĩ wona ciana ciaku nĩ ng'ima, gũtirĩ mwana wĩna kawathe, ĩra Ngai nĩ thengio, ina rwĩmbo. Raini nĩ ũratũruta ũhoro wa kwĩnyihia na kwambararia Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe, na kwambararia Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake, na kwambararia Ngai nĩ tondũ wa ũheani wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ wonete wega, ũguo wĩna ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ wonete handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Toguo mũrũ wa ithe witũ wa njohi enyitĩrĩire mĩtambo-inĩ ya JRN, ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩgetha Ngai rĩ, ona togetha ũtũre wandĩkĩtwo, ũgĩe na mĩtambo yaku na thereme Bwana wa njohi. Mwathani arogocwo. Na arĩa angĩ, ĩra Ngai nĩ thengio, abocokerie Ngai ngatho na ũine rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, ũkaina rwĩmbo rwa kwambararia Ngai, nĩgetha Ngai akwĩhokere ũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha Ngai akwĩhokere hinya ũcio ũngĩ, nĩgetha Ngai akwĩhokere ũtorania ũcio ũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũnyitĩte rĩ, wa gĩkeno ũtũũro-inĩ waku rĩ, na ũndũ ũrĩa ũtũmaga ũigue na nĩma ũyũ nĩ Ngai, to ũkorwo ndwaririkanire gũcokeria Ngai ngatho woka moko-inĩ maku. Ĩra Ngai nĩ thengio na ũine rwĩmbo. Ona no ũtunge rwĩmbo rwa nyũmba ĩyo, na rwĩmbo rũu rũtuĩke ũteithio na kũrĩ andũ angĩ. Daudi ainire rwĩmbo rwa gũkirĩrĩria na akĩrũina thĩinĩ wa Thaburi 40. Rĩu no kĩrũthoma nawe nĩ ũkiragĩrĩria. Akĩina rwĩmbo rũgĩtamba thĩ ng'ima, atĩ gũkirĩrĩria ndakirĩrĩirie o itegũthethũka, na ndiagire kuona wega no ũtugi wa Jehova. Akĩina rwĩmbo rwa gũkirĩrĩria, akĩina rwĩmbo rwa Thaburi rwa gũthathaiya Ngai, agĩtũruta ũhoro wa gũkirĩrĩria. Ona we nĩ kũrĩ mawega ũngĩambararia Ngai namo marĩ ũira. Wambararie Ngai namo na njĩra ya rwĩmbo, wambararie Ngai namo na njĩra ya ũtungata, ũgoce Ngai namo na njĩra ya kũmũinĩra rwĩmbo, na nĩ tondũ wa wega ũrĩa Ngai witũ agwĩkĩte. Nĩ ũiguaga aini a nyĩmbo makĩina rwĩmbo rwa maũira mao, na ũkamenya ũcio nĩ ũira wa mũini ũcio. Tiga kũmũinithia ũira wake, tiga kũmwambararithia ũira wake, ambararia ũira waku, ona we wĩna ũira waku wa gĩkeno, wĩna ũira wa ũhotani waku, wĩna ũira wa ũtugi wa Ngai. Ina rwĩmbo rwa kwambararia Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyita ũhoro wa raini ya 13, na ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 14. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa James 5 kwambĩrĩria 13. Tũrĩ rũgendo-inĩ rwa tũmwo, na tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũkĩnyitanĩra na Theophilus TV, na tũkĩnyitanĩra na andũ arĩa othe marĩ YouTube. Ngai amũrathime na mũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Raini ya 14 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ate athuri a kanitha. Nĩ harĩ mũndũ ũrwarĩte? Nĩ ũĩ athuri a kanitha nĩ inyuĩ mwĩnyararaga, athuri a kanitha nĩ inyuĩ mwĩhũthagia, mũrehe wĩra nĩ kiugo kĩa Ngai.
elders, atongoria, o ũrĩa mwĩtaga kanitha-inĩ kwanyu, o ũrĩa mwĩtaga kĩũngano-inĩ kĩanyu, mũrĩahe wĩra, na mũrĩahe wĩra mũritũ ariũ na ithe witũ, na nĩ mwĩiraga, na nĩ mwĩhũthagia. Atongoria makanitha, tigagai kwĩhũthia, mũrĩahe wĩra nĩ Ngai, mũrĩahe wĩra nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ mwaheo wĩra wa rĩrĩ, atĩ nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ete athuri a kanitha. Na haha gatagatĩ-inĩ ga athuri a kanitha rĩ, rekei tũingĩrie pastor, rekei tũingĩrie evangelist, rekei tũingĩrie apostles, rekei tũingĩrie mabishops, na tũingĩrie andũ arĩa marutaga wĩra marĩ mũtirima wa kĩgongona. Makerwo atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio rĩ nĩ ete athuri a kanitha. Metwo athuri nĩkĩ? Mũthuri etagwo mũthuri nĩ gũthurania maũndũ. Ũngĩkora mũthuri wĩ mũhahi rĩ, ona nĩ akũnogagia. Ũngĩkora mũthuri wĩ kanu ona nĩ akũnogagia. Ona ũngĩkora mũthuri ũrĩraga rĩ, nĩ ũiguaga ũkĩnoga, tondũ maithori ma mũndũrũme ti maithori ma kuonekana ũguo. Ona ũngĩkorwo wĩ mũthuri ũkoiga atĩ mũthuri wakwa nĩ mũrĩri, amba ũrorehe tũmaũndũ twĩho, mũthuri arabatara gũikara ta mũthuri, mũndũrũme arabatara gũikara ta mũndũrũme. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki, na watua gũtuĩka njamba, ũtuĩke njamba ki. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Athuri aya kanitha nĩ makĩhokerwo wĩra nĩ mũrũ wa ithe witũ James, mũtũmwo wa Mwathani witũ Jesu Kristo, arĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa Mwathani witũ endete, na arĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa marĩ ngoro-inĩ ya Mwathani na rũgendo-inĩ rwa Mwathani, magũrũ-inĩ ma Mwathani. Nĩ moimagaraga nake, nĩ mathiaga nake, na nĩ maguragĩrio maũndũ maingĩ mũno mena John na James na mũndũ ũgwĩtwo Peter. Ũguo arĩ magũrũ, arĩ mũtirima wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nĩo athiaga nao kĩrĩma-inĩ, akĩona na athuri aya kanitha rĩ, mena hinya wa kũingata ndaimono, mena hinya wa kũhoya ihoya rĩkaiguĩka. No ririkana mũndũ ũgwĩtwo Petro rĩ, kwĩ hĩndĩ aikĩtio korokoro, andũ rĩ matũnganire nyũmba magĩthiĩ kũhoya nĩ tondũ wa kũnyitwo kwa mũrũ ithe witũ Paulo. Hatiĩrĩtwo marĩ atungatĩri, kwarĩ atumia nyũmba-inĩ ĩyo, kwarĩ mũirĩtu wetagwo Roda nyũmba-inĩ ĩyo, kwarĩ andũ matiganĩte a Susana na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Acio marĩ athuri a kanitha, marĩ andũ a kanitha, marĩ a kĩũngano kĩamũre kĩrĩa kĩanyitagĩrĩra atũmwo, na mahoya rĩ, Ngai nĩ aiguaga mahoya mao. Ndungata cia Ngai rĩ inyitĩtwo ikarekio, ndungata cia Ngai ciohetwo ikohorwo. Ta rĩu ithuĩ rĩ, tũgũkorwo aingĩ anyu na matirĩ marakinya level-inĩ ya gwĩtwo pastors, matirĩ marakinya level ya gwĩtwo apostle, matirĩ marakinya level ya gwĩtwo bishop. No rĩrĩ, rĩrĩa kĩũngano kĩagĩa na thĩna rĩ, ona rĩrĩa onaniĩ mwarĩrio nĩ Ngai na muona nĩ ndĩragerera ruo-inĩ rĩ, nĩ mũtũnganaga na mũkahoya. Na ũndũ ũcio Ngai nĩ aũhingagia ona ũtekũnjĩra, na ngamenya nĩ harĩ andũ marũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. Nĩ wĩra mũritũ mũkoragwo mwĩhokeirwo nĩ Ngai, nĩ wĩra mũritũ na wĩra wa magegania athuri na atumia a kanitha mũkoragwo mwĩhokeirwo nĩ Ngai. Angĩkorwo nĩ mwĩhokerwo mĩrimũ, angĩkorwo nĩ mwĩhokerwo mathĩna, rũgamai wega kiugo-inĩ kĩa Ngai mũrĩ athuri a kanitha. Na watua gũtuĩka mũthuri ndũgatuĩke mũthuri kĩhũngũio, watua gũtuĩka mũtumia ngatha tuĩka mũtumia ngatha biũ, tuĩka mũtumia ũrĩa wakaga mũciĩ wake, no ti ũrĩa ũhurunjaga, ti ũrĩa ũharaganagia na rũrĩmĩ rwake, ti ũrĩa ũmomoraga na moko make. Ũtuĩke nginya wa gwaka mũciĩ wa kanitha, ũtuĩke nginya wa gwaka kĩgongona, nĩgetha hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Atĩ nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, ũcio nĩ ete athuri a kanitha, na makaheo wĩra mũhũthũ mũno, makerwo atĩrĩrĩ, na ndĩrenda tũtwarane hamwe, atĩ nao nĩ mamũhoere ugai ameni, na makaheo wĩra ũngĩ. Thutha wa kũhoera mũndũ ũyũ mũrwaru rĩ, mũrĩ athuri a kanitha rĩ, mũkerwo atĩrĩrĩ, makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mwaheo rũtha nginya rwa kũhũthagĩra maguta matheru. Maguta tigani andũ mamiciucaga rĩ, maguta nĩ makũhũthĩrwo nĩ mũndũ o wothe. Ona gũtuĩka nĩ gũkĩrĩ igongona ikĩrĩ limit, na nĩ kũrĩ igongona itahũthagĩra maguta. Ta rĩu ithuĩ nĩ tũhũthagĩra maguta matheru, na maguta nĩ symbol ĩmwe ĩkoragwo ĩnditũ mũno thĩinĩ wa kĩgongona kuonania ũhoro wa ũtungata.
harĩa ũkinyanĩtie na Ngai waku. Maguta maya nĩ manengagĩrwo athuri na makanengerwo atumia. Nĩkĩo wonaga ona rĩrĩa twaharĩrĩria kĩũngano, rĩrĩa ndaruga maguta matheru, nĩ heaga athuri na ngahe atumia, na ngathĩrĩria maguta macio hinya wa gũthiĩ kũhoera arwaru, wa gũthiĩ kũhakwo arwaru, tondũ wĩ mũthuri wa kanitha na wĩ mũtumia wa kanitha. Ta rĩu rĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa pastor witũ Pastor Carol arĩ mũrwaru rĩ, Pastor Lucy nĩ ahũrire thimũ mena Pastor Maina, tondũ nĩ marĩ gĩtĩo kĩao. Nĩ tũrenda atĩrĩrĩ, kũhoya na tono mũtungatĩri mwenzetu rĩ, nĩ tũbatiĩ kũhũthĩra maguta. Bwana asifiwe sana. Ndingĩmera mũtikahũthĩra maguta. Maguta mabatiĩ kũhũthĩrwo nĩ bishop, maguta mabatiĩ kũhũthĩrwo kwanja nĩ mũndũ mwamũre, mũndũ wa no, maandĩko moigĩte athuri a kanitha onao mehokerwo wĩra ũyũ wa kũhoera arwaru. Na nĩma nĩ mahũthĩrire maguta matheru na Ngai agĩka ũndũ. Na tondũ kĩarĩ gĩkuũ gĩathĩrĩirio, tondũ kwarĩ magongona marutĩtwo maruo, thutha wa athuri aya ona marĩa atungatĩri Pastor Lucy Njoki wa Mwaũra na Pastor Maina wa Thika na Pastor David Mwai na arĩa angĩ hihi makĩtũnanĩira nao makĩhoera ndungata ya Ngai. Na tondũ maguta maya nĩ mathĩrĩirio hinya wa gũtuanga macoki mothe ma ndaimono, wa gũtuanga mahinya mothe ma ndamathia, mahũthĩrire mena authority ya mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, niĩ ndirĩ ndahaka Pastor Carol maguta, tondũ ndingĩnyarara maguta marĩa mahakanirwo ni Pastor Lucy, ndingĩnyarara maguta marĩa mahakanirwo ni Pastor Maina na marĩa manyitanĩire marĩ ngwatanĩro na Pastor Mwai. Ingĩthiĩ kũhakana maguta mangĩ rĩ, nĩ ndaira na nĩ ndahũthia wĩra ũrĩa heanire. Mwathani arogocwo. Na maguta marĩa heanire rĩ, ndĩrenda kũmatua maĩ, atĩ na niĩ njũke na makwa tone niĩ bishop mũnene rĩu ngĩambĩrĩria kũruta igongona rĩa maguta. Ndingĩruta igongona rĩa maguta maita merĩ, tondũ andũ arĩa ũtũmire rĩ, nĩ mahetwo hinya na ũhoti nginya nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo maguta nĩ matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Na mĩrimũ ĩngĩ ndĩmwĩre ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ĩbataraga maguta, nĩ ĩbataraga anointing oil. Na mwĩna ũira andũ manoka marĩ arwaru, tukahoera maguta na tugetĩkia Ngai, tondu niki gituma maguta marute wira, tondu mirimu ingi ikoragwo ithondekeirwo kusimu, mirimu ingi ikoragwo ikitio thiini wa andu nigetha mamunuhetu ona nigetha matunuhetu. Mirimu ingi ni ya kurutirwo magongona marito muno na ni ya kurutirwo magongona ma gukunina na ma gukunyarara. Mwathani arogocwo. Mirimu ya guikia thina-ini guikia ruo-ini, nikio maguta matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Maguta ni mari hinya wamo na nĩ marĩ ũhoti wamo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na maguta nĩ ndana gũthomithia ũhoro wamo. Ngĩkwĩra nĩ ũgwati mũno atungatĩri arĩa mathiaga kũhaka mũndũ maguta ma mũico, tondũ we tiwe wĩna matukũ ma mũndũ. Ndibatiĩ gũka atĩ ngore ndũreigua, ndũreyaria, ndũregarũra wĩ ICU, njũke ngũrengere matukũ maku na njũke ngũrengere mĩaka yaku, atĩ na rĩu nĩ tũthire na twahaka mũrwaru witũ maguta ma mũico, tondu turorire tuona ni witũ na Ngai. Ucio ni urimu, no ngikona mutungatiri urahoya ihoya riu ria mũico ati nigetha utige kuigua ruo ku, ucio ni muragani. No cio ndoi Ngai ona ndare ya muigua. Ithuĩ maguta maria tuhetwo hinya wamo ni na manginya mundu no kwite nuthu, ukarĩrĩria nuthu ĩyo ĩngĩ, ona mundu utigarĩtie kamuoyo kanini ka wanu ithi, ugakarĩria ugakera hũmũka, ukahũmũkĩra mwĩrĩ ũcio, ukahũmũkĩra mũndũ ũcio, tondu ndũbatiĩ kũraga na gũtirĩ maguta ma mũthia. Iyo nĩ ndini yaigĩrĩire maũndũ macio. Acio nĩ andũ methondekeire maũndũ macio, atĩ nĩ athire kũhakwo maguta ma mũico, nĩ athire kũhakwo maguta ma mũthia, tondu nĩ tuonire ũcio mũndũ no witũ na Ngai. Rĩu tuona tũmuohore. Ndingiuga ameni ndĩ mahoya-inĩ macio, tondu ndirĩ na rũtha rwa gũkũhaka maguta ma mũico. Ndĩ na rũtha rwa gũkũhaka maguta, na nĩ ũkũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩroiga haha kĩanda. Ndĩ na rũtha rwa gũkũhaka maguta, ona muoyo gũthiaga ũcokere njĩra, tondu nĩ watuanga macoki mothe ma ndaimono, tondu nĩ watuanga mahinya mothe na ũthamaki wothe wa nduma, nĩ watuanga magongona mothe ma Saitani. Na maguta ndingĩmaigĩrĩra igũrũ wa marĩa mangĩ. Macio mahũthĩrirwo, ndĩraheana example na pastor wakwa, macio mahũthĩrirwo nĩ ndungata icio cia Ngai, ndungata icio ndehokeire. Mwathani arogocwo. Ndingĩũka kuga matirĩ wĩra marutire.
Bwana asifiwe sana. Tondu ndingenyarara kiria nyamurite, ndingenyarara kiria ndihokeire wira. Riu athuri aya kanitha makehokerwo wira na makehokerwo tungata na makehokerwo nginya wira wa guthie mathibitari, makehokerwo wira wa guthie kuri aria arwaru. Bwana asifiwe sana. Tondu ni hari mundu thiini wanyu ati urwarite, ukerwo ucio ni ate athuri a kanitha, na wathuri a kanitha mwathie gitanda-ini kia mundu murwaru mutigathi kuinia mutwe. Wetiwe Isaia utumitwo kere mundu wa Ngai ati Gai ni egukua. We utumitwo kohore to twi thiini wa kirikaniro kieru, utumitwo ugatherie no kamure. Bwana asifiwe sana. No ndutumitwo uthii ugakunderie matuko ma mundu, ndutumitwo uthii ukere mundu reke nguohore muru ithe witu tondu ndona riu ni ugukua. Ni ndirikanaga guku gathanji ino o haha kambe-ini nduka-ini he mutumia umwe wa ndomanirie murwaru muno, nari mutumia umwe wari atungu muno na raihu andu huge, akindumanira na hinya muingi muno hindi ndaikaraga thiini wa itura ria Zimmerman, akiuga thie wira mutungatiri ucio niwe ndihokete nie riu tondu maundu makwa ni makinya muthenya ni makinya muico na ndi mwendete muno tondu ni nyina wa mutungatiri onake na ari o muoyo. Na hindi ndagikaraga Zimmerman ni miaka mingi muno mithiru, thie umwire oke ahake maguta ma muico ndigetha ngue. Na ni ndathire ndarokire kuo Sunday thaa 1:20 ndari gwake mucii, na tondu ni maitu ndietigirire kuingira bedroom yake, ndamurora gitanda-ini ngimwaga, akigua ngeria giukiria mutwe. Ndirakuhe uira wi muoyo, ciana ciake ciothe ikirigiceria cikinjira riu tondu ni woka, ni twamenya woka kuhaka mami witu maguta ma muico, ni twamenya woka kuhoera mami witu ahuruke thayo. Ngimera sa ndoka kumwarahura tondu ndina hinya na wathani. Bwana asifiwe sana. Ngihoera maguta maria ndari namo, na hindi iyo na ndiari na ugi wa guthondeka maguta, wa gwithondekera anointing oil. Hindi iyo ndiari na umenyo na utauku. Ndathiaga tengera supermarket ngoya maria ndirona mandikitwo o uria makiandikitwo, ngamatheria na ngamamura, ngithii na maguta ma muthemba ucio. Ndarora mutumia ucio akiji aigua ni ndaria to ndakinyire hoete, akinjira ndaguthaitha njohora. Ngimwira maitu nduri kundu urathie, ndoka gugucokeria muoyo tondu ndoka ndita muthuri wa kanitha, ndoka ndita mutumwa wa mwathani, na ni nguite maguta matheru magugucokeria hinya wa mwiri waku. Maitu ndugukua na ni uguikaranga wone ngihingura kigongona kihunjie thi yothe. Uguo niguo ndamwirire, na thutha ucio ndahingure kigongona thutha wa miaka ta 10, wone ngihingura kigongona kihunjie thi yothe, wirorere maciaro ma wira waku. To ni anderete muno mutumia ucio, ngirega na muoyo wake, na ona umuthi we muoyo. Ona ningeragira hau ringi Christmas uguo ngagetha ngamuona na ngamugurira gakuo ga thiguku. Eraga andu atiriri ndakinyite muico, ndakinyite muthia, na nginyona neighbors othe ni metagirira thie ndimuohore. No ngira andu no uyu matuku make ndikurenga, ni kuongererwo mekuongererwo. Na ngira Ngai no ndu ucio rorete kuhinga, ndigwitia matuko maria me Bibilia-ini ma miaka 15, nigwitia matuko maigaige ni tondu wogoci wa ritwa riaku. To nginya wonganire miaka 15, to nginya wonganire miaka iria yonganirirwo Bibilia-ini. I have power and authority. Ndamwitiria matuko make amarie wega na amaiganie, makirite miaka 15, makirite miaka 25. Ona ungihota mwathani ri ndumukinyirie matuko igana ria 50, kana ungiona gutiagirire ri umuhe matuko we guikara na iganie, ngimuhaka maguta. Bwana asifiwe sana. Ciana ciake igitungana hau nja nginya ucio muhunjia kijuria riu manire tondu ni kuri undu twahandirwo ati mundu ahakwo maguta murwaru muno no nginya akue. Ni urona te gukua. Ngimwira ndarakua, mamu anyu ndina muhaka maguta ma muico, ndina muhaka maguta ma kumurengarengera matuko make, no cio ni wira. Na ngimwira wona wokira rucio ugae mugunda uria muthuri akiugite, noguo niguo ekire. Ndakwira ndacokire gitanda-ini ringi. Kwina hinya ni tondu wa maguta. Athuri a kanitha tigai kumisiusi moko manyu. Leke moko manyu matige gukorwo mari waganu-ini wa masturbation. Leke moko manyu makorwo mari matheru tondu ni kuri na wira mwihokeirwo.
nĩ kũrĩ na wĩra mwĩhokeirwo nĩ Ngai. Athuri a kanitha nĩ kũrĩ na wĩra mwĩhokeirwo. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ kũrĩ na wĩra mwĩhokeirwo. Nĩ kũrĩ na hinya mũhetwo, nĩ kũrĩ na ũhoti mũhetwo, nĩ kũrĩ na wĩhokeku mũhetwo. Mwathani arogocwo. Na wĩhokeku ũcio mũhetwo nĩ Ngai, hinya ũcio mũhetwo nĩ Ngai, ũhoti ũcio mũhetwo nĩ Ngai, mũngĩwerekeria kũrĩ arĩa marwarĩte, andũ nĩ mekuongererwo matukũ ma gũtũũra thĩ. Isaia arĩ o mũndũ ta niĩ, na nĩ kũhoya hoyaga Ngai, nĩ gwĩtĩkia etĩkĩtie Ngai, nĩ kwĩyamũrĩra yamũrĩire Ngai, na rĩo igũrũ rĩkamwamũra na rĩkamũhe wĩra wa ũnabii. Ũguo nĩkĩo nĩ aratũmwo kũrĩ mũndũ ta Hezekia, akerwo thiĩ ũmwĩre ũna nona atĩ onaigua ciugo icio na harĩa arĩ mũrwaru, akĩroria ũthiũ wake rũthingo-inĩ, na nĩ mũtugo wa Isiraeli. Mũisiraeli angĩakinyire mũico, nĩ harĩ maũndũ merĩ ekaga. Angĩkorwo ndekũhota kuma gĩtanda-inĩ, aroragia ũthiũ rũthingo-inĩ nĩ akinya mũico, agakaĩra Ngai wa igũrũ. Kana angĩkorwo nĩ ekũhota agateng'era agathiĩ akenyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona, gĩkuũ gĩgathaca na gĩgathaha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu ũrwarĩte, nĩ ũhetwo hinya wĩta mũthuri wa kanitha, nĩ ũhetwo hinya wĩta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ũgathiĩ ũkahoera mũndũ ũcio na agatuĩka wa kũhona. Mĩrimũ ĩngĩ nĩ ũbatiĩ nĩ gũkũrana nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũbatiĩ kũhakwo maguta. Mĩrimũ yothe ya daimono, mĩrimũ yothe ya gũthondekerwo kuma kusimu, mĩrimũ yothe ĩkoragwo ĩikĩtio nĩ mũndũ kana ĩgaikio nĩ Saitani kũgeria andũ a Ngai, ndĩtiragia maguta matheru. Bwana asifiwe sana. Ndĩtiragia maguta matheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na Ngai nĩ akũguũragĩria wĩ thĩinĩ wa roho mũno, ũkamenya nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra maguta na nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra maguta. Ngai witũ arogũteithia. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte, akerwo ũcio nĩete athuri a kanitha, nao nĩ mamũhoere makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aromũrathima, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ wamũrĩtwo na ũgatuĩka mũthuri wa kanitha, nĩ wamũrĩtwo na ũgatuĩka mũtumia wa kanitha. Nĩ kũrĩ na wĩra wĩhokeirwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na wĩra wĩhokeirwo nĩ andũ a Ngai, nĩ kũrĩ na wĩra wĩhokeirwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Wĩra ũyũ ũkũruta na njĩra ĩrĩkũ? Angĩkorwo thĩinĩ wanyu mũndũ ũrĩa ũrwarĩte nĩ ũrehokerwo ũkamũhoera rĩ, ndũkĩmenya wĩ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai, ndũkĩmenya wĩ wa bata ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai, ndũkĩmenya wĩ wa bata wĩra-inĩ ũyũ wa Mũrungu. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũndũ ũcio ũrwarĩte rĩ, nĩeta athuri a kanitha. Nĩ kũrĩ ũndũ mathĩtwo, athuri aya a kanitha rĩ, makerwo atĩrĩ nĩ mamũhoere. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩ? Nĩ mahoya. No ithuĩ kĩndũ gitũ kĩa mbere gĩkoragwo gĩa gwĩciria atĩrĩrĩ, rĩu mbirũ ĩrarĩhwo nakĩ? Ndũnaheo ũhoro wa mbirũ haha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ tũrimitaga Ngai, nĩ ithuĩ tũhũthagia Ngai, nĩ ithuĩ tũhũthagia Ngai. Ũthiaga ũkoiga atĩrĩ rĩu rĩ, ũyũ arakomire thibitarĩ na rĩu ya goro, nĩ mekũhota kũrĩha. Ndwĩrĩtwo ũkorie ũhoro wa mbirũ, ndwĩrĩtwo ũkorie ũhoro wa mbeca, ndwĩrĩtwo ũkorie rĩu ekuma nakĩ, tondũ na kũhona ti mũhonu. Rĩu haha waingĩria mathangania na nganja na thiea na mũhũthia, thigari cia Saitani cia gũtongoria, ona ũhoro wa ihoya nĩrĩgũkorwo rĩrĩ iraru, nĩrĩgũkorwo rĩtekindĩrĩte wega ũkĩhoera mũrwaru. Ihoya rĩrĩ nĩrĩgũkorwo rĩrĩ ihũthũ ũkĩhoera mũndũ ũyũ wĩna thĩna, tondũ wambire kũgiyo nĩ meciria morĩa kuma thibitarĩ, na ndũrenda kũheana igana rĩaku, ndũrenda kũheana ngiri yaku, ndũrenda kũheana 500, nĩkĩo thiaga tene ũkoya niĩ rĩ, ngũkĩrehete matunda tu, mbirũ nĩ mũkũmenya ũrĩa mũgwĩka. Ndwĩrĩtwo wĩ mũthuri wa kanitha ũthiĩ ũgatangĩke nĩ tondũ wa mbirũ. Ndwĩrĩtwo wĩ mũthuri wa kanitha ũthiĩ ũgatangĩke nĩ tondũ atĩ mũndũ ũcio kuma thibitarĩ nakĩ. Wĩrĩtwo atĩrĩrĩ, mũthuri wa kanitha, Mwathani arogocwo, mũtumia wa kanitha, wĩ ũrehokerwo maguta matheru, tiga gũthiĩ kũ-discourage andũ kũrĩa thibitarĩ atĩ nĩ tondũ wa mbirũ. Mbirũ nĩ nenehire mũno, mũraregire kũmũcenjia nĩkĩ? Ndũ ũcio tiguo wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ũhetwo wĩra wa rĩrĩ, nao nĩ mamũhoere, ũhetwo wĩra wa mahoya. Nowe wambagĩria gũthiĩ madoido maingĩ, nĩkĩo gĩtũmaga wone mahoya maitũ me mararu, nĩkĩo gĩtũmaga wone mahoya maitũ me mahũthũ, nĩkĩo gĩtũmaga wone mahoya maitũ tũtiraiguo, tondũ nĩ twambire twathangania na twambĩrĩria kũhorokera ta mũrũ wa Ithe witũ Petero akĩra Mwathani, akorwo nĩwe Mwathani rĩ, ndũkĩnjĩre njũke. Githĩrwo onake ndaretĩkia, akorwo ahũthĩrire kiugo nĩwe Mwathani, reke njũke.
rurimi ni ruri hinya ni ruri uhoti. Bwana asifiwe sana. The power of the tongue ni ruri uhoti. Athuri a kanitha ni micianyu ni itega utongorio ni mbeca, ni itega utongorio ni ngurubu, na nikio ni nduaga na ngurubu na itati. Bwana asifiwe sana. Ni ndikindu thire ta ngurubu cia gucokaniriria mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondu twambagiriria gucokaniriria ngurubu cia gwetha mbeca, no tutithondekaga prayer group ya kuhoera andu aria marwarite, tutithondekaga prayer group. Na ngurubu ino ngiaga kuruta mbeca ni kuingatwo ingatagwo, kana ngiuria ciuria muno ni kuingatwo ingatagwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Athuri ya kanitha matinderwo mathondeke ngurubu ya kuhothithia, merwo atiriri magakinya hari mundu ucio murwaru ri ni mamuhoere. Kiugo kia Ngai gikorwo ni kihete hinya wa kuhoera murwaru, ni ona lingibatara kurugama na kiugo kingi. Niwe wathanite hoere murwaru kiugo giki githiti giaku Ngai ndugi confirm kiugo giaku. Ni ndakimuhoera itathanganitie akihakitwo maguta ni athuri a kanitha. Eni mui ni nyue murimitaga Ngai, eni mui ni ciugo mutari cia kurugama nacio cia kiugo kia Ngai nigetha mu challenge Ngai. Ni oi Ngai ndangiukiriria giti ni thina waku, ni oi Ngai ndangiukiriria giti ni ruo rwaku, ni oi ona ngirarira no ngihingirwo nyumba na ciana ingi igatwo thukuru. Ngai ndangiukiriria giti, Ngai okagiriria giti ni uthingu na witikio, akaruthiriria kona witikio ria winaguo. Wakora nyumba ihingi ukanyita guoko kuburio na guoko ukera Ngai ni thengio tondu wa nyumba iria wahe cia gukomborithia ni ndikahingira andu aria ukahe tenant. Ona ndona hoya nyumba ihingurwo ni Ngai wacokeria ngatho. Ni ndagutia Ngai wa iguru tondu ndakora nyumba yakwa ihinge, ni ndakwambararia Murungu ritha. Ni riria ukuhe nyumba iria urajihokera gwakari ya gukomborithia ri ni ndikahingagira kombori, ni tukaragia tukaiguana. Mwathani arogocwo. Handai mbeu ya faith thiini wanyu, na muhande mbeu ya witikio mirimu-ini iria ikitio ni shaitani na mirimu ya ndira na ya nduire. Ni tuhetwo hinya wa kuingata nginya mirimu ya irumi. Haha hatire murimu tutarahoera. Tigai kwirwo irumi itithiraga, tigai kwirwo irumi itithengaga. Thakame iria njitikitie ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni thengagia. Ni hari family ya Zimama ni yokire igiuka ina ruo ruingi muno tondu ithe ni arumitwo, na nima akirwo indo ciake igutura ciothe macira-ini tondu ni atinitie ng'ombe ya muru ithe mutongoe mwanake. Akirwo indo ni ithe kunyitaga moko no ni iri hurunjukaga ciothe iria ikoragwo cira-ini nginya cia ciana ciaku. Mutumia ucio agiteng'era kigongona-ini na thomaga kanitha umwe uikaine muno Nairobi. Then mutumia uikaine muno Zimmerman wina nyumba nyingi muno. Ngimwira kirumi ni githengaga, kirumi ni githengaga. Witikio waku niguo gutuma uhone, witikio waku niguo gutuma wohoro. Na tondu mutumia mukuru akinjira gitithengaga tondu akurite oi kirumi gitithengaga. Ngimwira kirumi ni githengaga, ngimwira kirumi ni githengaga, na witikie kirumi ni githengaga. Witikie ciana ciaku itikunyariirika ringi ruo rwa ithe, matikunyariirika ringi ruo rwaku, matikunyariirika ringi thakame yaitikire ya ng'ombe. Ndoire wine, Ngai andeithirie guthii kugura altar wine. Bwana asifiwe sana. Na nditestaga na ndiuri hana inwe heanaga giathi. Ngai akinjira ruo ruru ni rururu ta ndibei ino ikona nona na ngiruta igongona nayo. Bwana asifiwe sana. Ngai akindeithia horo muritu muno no horo wi thiini muno, na ciana icio ni irathimitwo ni Ngai umuthi, ni maririkanitwo ni Ngai ni tondu ni hetwo hinya wa kumahoera. Bwana asifiwe sana. Dati nao ni mamuhoere magacoka makerwo atiri thutha wa kuhoya ri ni turatora na andu Ngai turi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Ngai witu ni mwihokeku. Nao ni mamuhoere makimuhakaga maguta matheru ritwa-ini ria Mwathani. Semeni amen kubwa. Bwana asifiwe sana. Maguta matheru ni ithui tutatuaga maguta maria twina mo ni matheru, na nikio nduaga maguta maria Ngai andeithitie guthondeka na maria heanaga
thiini wa kigongona-inĩ gĩa Theophilus tondu ithuĩ tũtikwendia maguta na tũtikendia nginya Jesu akagira kanitha tondu Ngai ndarĩ aremwo nĩ provide. Mwathani arogocwo. Maguta macio ngĩmatua matheru tondu gĩkĩ nĩ gĩko mũndũ ũyũ ahakĩtwo nĩ ndamathia. Gĩkĩ nĩ gĩko kĩa mũrimũ mũndũ ũyũ ahakĩtwo nĩ Saitani. Wa muhaka maguta matheru mwĩrĩ ũcio wothe nĩ kwambũrũrũka wambũrũrũkaga na mwĩrĩ ũcio wothe nĩ gũtherio theragio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondu nĩ wahũthĩra maguta matheru, nĩ wahũthĩra maguta mena anointing, na maguta macio magĩthondekwo nĩ mathĩrĩirio ũhoro wa kũhonanio, nĩ mathĩrĩirio ũhoro wa ũhonio thĩinĩ wamo. Ariũ na arĩ ithe witũ arahũkai, tigai kũninwo nĩ Saitani mũkĩonagĩra na maitho. Rekei atumia anyu matige kũninwo nĩ ndamathia mũkĩonagĩra na maitho. Rekei athuri anyu matige kũninwo nĩ Saitani mũkĩonagĩra na maitho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũteithia tondu wa maguta matheru marĩa mananyararwo, marĩa manahũthio. Ndũkanahũthie maguta ma kĩgongona na ndũngĩnina maguta. Nĩ kũrĩ andũ angĩ moire maguta ona atungatĩri, ũkona mũndũ oya arenda gũthiĩ kuoha rĩtwa rĩu, arenda gũthiĩ kuoya maguta macio. Wi mucerere ni kuri mathia kuhoera anointing iyo ithire kigongona-inĩ makamahurunja ũguo ati anointing iyo ikuhurunjuka ũguo. Maundu maria nyonete ni maingi. Ariũ na arĩ ithe witũ, wi mucerere. Bwana asifiwe sana. Tondu na niĩ to nĩ njũĩ ũguo nĩguo hana rĩ, ũtakĩũĩ njĩkĩte atĩa, ũtakĩũĩ njĩrĩte Ngai atĩa, ũtakĩũĩ ndĩmamũrĩte atĩa. Ngai witũ nĩ agũteithia. Ona ũngĩgeria kuoha atĩ ũrĩa mamũrĩtwo nĩ ndetigithũkania naguo, nĩ kũrĩ andũ metigithũkanagia nginya na maguta marĩa mamamũrire tondu andũ nĩ ahenie. Ngai aranjĩrire kiugo kĩritũ, ndũkamakio nĩ aruti a magongona maya tondu maguta matibuthaga, maguta matibuthaga na maticenjagio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana atĩ nao nĩ mamũhoere makĩmũhokaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha na ũrotũririkana. Ngai ũrotũhotanĩra mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai ũrotwĩka maũndũ motorio. Ngai ũrotũririkana maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrohotanĩra kanitha waku. Ngai ũrohotanĩra andũ aku ati nao nĩ mamũhoere makĩmũhakaga maguta rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Maguta-inĩ maya maheo hinya nĩ Ngai igũrũ rĩa mũrwaru. Waheo hinya na waheo ũhoti wa gũtwarĩra mũrwaru maguta matheru gĩtanda-inĩ kĩrĩa akomete gwake mũciĩ ona kana kĩrĩ thibitarĩ. Waheo hinya na ũhoti nĩ ibuku rĩa James na wanyarara hinya ũyũ, na wamba wanyarara maguta maya, wamba wanyarara wĩra ũyũ, mũndũ ũcio na wakinya thibitarĩ rĩ, ũramba kũria biru nĩ mbeca cigana, na ticio Ngai agũtũmĩire ũkorio we ndwĩkaga mathabu we ndũrĩ accountant. Bwana asifiwe sana. Wamenya rĩ, nĩ ũkambĩrĩria kwaria na kũu. Ona ndirona ta kũhota kuma thibitarĩ tondu biru ĩrĩa ĩkũu nĩ nene, no mendirie nyũmba, no mendirie ngari. Ucio rĩ, mekwendia mendie nginya thirwarĩ ciao, mekwendia mendie nginya mĩbuto yao, ũkambĩrĩria kwaria ũru. Na wĩ mũthuri ũrĩa wĩhokeirwo maguta, wĩ mũtumia ũrĩa wĩhokeirwo maguta, ũthiĩ ũkahoere mũndũ ũcio wa Ngai mũrwaru, ũthiĩ ũkahoere mũthuri ũcio wĩ hatĩka-inĩ, ũthiĩ ũkahoere mwanake ũcio wĩ hatĩka-inĩ, mũirĩtu na mwana mũnyinyi ũcio wĩ hatĩka-inĩ. Nĩ wĩhokeirwo maguta motorania, nĩ wĩhokeirwo maguta mena ũhoti, na maguta maya nĩ wamanyarara. Ngai no akũnyarare nĩ kũnyarara maguta. Ngai no akũnyarare nĩ kũnyarara anointing, tondu kũu nĩ kũnyarara anointing. Na anointing itheremaga nĩ tondũ wa maguta, onawe wamũrĩtwo na maguta. Na maguta macio wamũrĩtwo namo nĩmo wanyarara, maguta macio wamũrĩtwo namo nĩmo wahũthia. Ũngĩtĩa kiugo kĩa Ngai, ona mũrwaru ũyũ wamũhoera nĩ ekũhona. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ amũrathime. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ aromũtoranĩria ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ aromũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana mũno tondu nĩ ũhetwo hinya na wathani. Ningenaga nĩ arĩa mokaga makanjĩra twathiĩ kũhoera arwaru, kwĩ ngurubu ithiaga kũhoera arwaru. Twĩna hinya ũcio na twĩna ũhoti ũcio tondu nĩ ũtũhete, no tũrathime tũkiumagara.
thiei na mwiko ta uria mwirireirie na ria mwathie kuhoera ri mahone na ria mwathie guthaithanirira ri mathaithana manyu makinyirire Ngai. Gikeno kiu ni gikoragwo kithiini wa ngoro yakwa muno. Bwana asifiwe sana. Ati ni twathie thibitari na tweterie hinya. Tani hari mutumia mumaro ithe witu withiini wa kanitha-ini wa Njatha-ini na akoragwo hithite muno. Okaga kanjira ihinda ni ria kinya. Ndathie kuhoera arwaru tondu ndatumwo kundu kuna. Aria kirathimo iguru riakwa, ngaria kirathimo. Ni hari muthuri ukaga nyihite muno. Ndathie kuhoera arwaru kundu kuna. He hinya no hoti Ngai. Nawe ohe kirathimo ta muthinjiri Ngai. Ngamuhe kirathimo. Bwana asifiwe sana. Tondu ndu ucio niguo wira uria mwihokeirwo. No wira wanyu ni wa njuku, wira wanyu ni rumena, wira wanyu ni kuhurithania, wira wanyu ni ruthuro. No ni mwihokeirwo wira murito muno na rurimi rwaku rukorwo rutiyuritwo ni uhoro wa kwanjanjana na njuku. Rutianjanjanaga na uhoro wa rumena, uhoro wa ruthuro. Ona wakinya thibitari nduguthie kuria ringi mwana kana muthuri kana mutumia. Na ni wona ta mukuhota kuriha bill ino inyui kana harambe mugwika. Inyui mukiri andu akuiguirwo tha na niwe wetereirwo hoyanire. Wirirwo tware mahoya, ndunerwo tware njuku, ndunerwo tware mubahi, ndunerwo kenjera maundu ma mundu na ni ndimwiraga kaingi na kaingi mukaruta wira ta ngari iria itagwo breakdown kana ta thima moto. Thima moto engiuka guko kwi mwaki, ndiendaga kumenya mwaki gukosetwo niki. Mokaga kuhoria makoragiriria rita. Breakdown ingithii kore ngari ikite accident. Ndiendaga kumenya accident ikosirwo niki. Yoyaga ngari iyo miroretie police station kana maundu maria mangi megugikwo. Bwana asifiwe sana. Nowe wamba guthi gutwiria maundu. Nigetha hote atirenda ndwende kukienda gukimenya bill iroka mbeca cigana nigetha ngihota kurugama on the gap. Ndugutumitwo uhoro wa andu ndwiritwo rugame mwanya-ini ithenya-ini ria bill. Ndwiritwo ingire ngurubu-ini ya kuhothanira ya kuhothithia. Wiritwo atiriri wi muthuri wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Uthio muhoere ati nao ni mamuhoere muri athuri a kanitha uguo muri ahe wira. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu arotuteithia. Ngai arotuhe ugi wa utungata no ta ukuwa utungata thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tuthome laini ya 15 twambe tukinyie hau. Nao mahoya metikitie ara ni acio mariro mahoya metikitie aya mahoya metikitie ihoya riu nirigatuma mundu ucio murwaru ahonoke. Inui no uhonokithirie mundu gitanda-ini na ahonoke. No ritume mundu ucio murwaru ahonoke. Tondu muhoere waku, mwaririe waku, mutugire waku tondu uyu ni utugi wa rurimi, ni utugi wa kanua. Bwana asifiwe sana. Na nigukuruta undu ungigathie kuhoera murwaru wino tugi mwega wa kanua tari wa guthie kwenjenjana na njuku, abohere mawihia na mawaganu ma muthuri ucio wi gitanda-ini kana mutumia ucio kana mwanake ucio kana muiritu kana mwana ucio. Ati Ngai ni ndahera mawihia na mawaganu ma muthuri uyu etagwo John Githire. Ni ndahera mawihia na mawaganu ma John Githire. Niwe Isaia ndumiriri yake agitwara kuri mundu gwitwo Hezekia yari ya kunina. No ni tondu wa rurimi rwa Isaia na mwario wa Isaia, mundu ucio wa Ngai akiona ndumirwo mundu wa Ngai, Ngai ari hamwe nani. Uguo nani ni nguroria ngoro yakwa na iguru kuri Mwathani nigetha ngaire Ngai uyu na Ngai uyu ni ekunjigua. No ari wa gukua. Bwana asifiwe sana. Ari wa guthira. Uguo ihoya riaku abohoere mundu uhere mawihia na mawaganu make. Wire Ngai ni njui wira uyu ni wira wa moko maku. Uyu ni mundu umbite na moko maku. Uyu ni mwaganu mundu. Uyu ni mundu mwihia. Uyu ni mundu uraherithika ni murimu ni tondu wa waganu. Ni ndahera mawihia na mawaganu make. Ni ndahera Mwathani. No kamuthambia no kamutheria na thakame ya Jesu Kristo. Ati ungihoya witikitie ri ihoya riu nirigatuma mundu ucio murwaru ahonoke. Bwana asifiwe sana. Na honoka ri Mwathani ni akamukiria. Ugai amen. Hallelujah. Tarekei tugie na mitugo nginya mahoya-ini.
Tarekei tugie na mitugo nginya mitamukire ya ciugo tukihoera arwaru. Tarekei Bwana asifiwe sana. Tau no uthie kuhoera murwaru ambirie kuga ati na riu Ngai tuoka kuhoera murwaru uyu gwitwo John Githire. Tona turarigwa atiriri kanitha wa Ngai ugutigwo nao ni nie ndaukwiriire. Abohere mawihia na mawaganu makwa. Ona turoria atiriri mwathani uyu ni agaite mugunda kana ni bare gutigira atumia ake na ciana ciake na athuri ake. Tutingienda ku ategaite. Toni ramenya hena kaposo ni gaku ka 50 by 100 hau. Bwana asifiwe sana. Kia roto teithia. Lekei twage unafiki mahoya-ini. Ndiria turahoera arwaru. Ndiria turetana ni tondu wa thina uria wi thiini wa mundu wi gitanda-ini. Bwana asifiwe sana. Ati ihoya riu nirigatuma mundu ucio murwaru ahonoke. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Nirigatuma mundu ucio murwaru ahonoke. Nirigatuma mundu ucio murwaru Jehova Ngai amukirie. Tondu wothingu waku, tondu wotheru waku, na tondu wa mutamukire wa ciugo ciaku. Na ndonathie kurengarenga matuku ma mundu hau. Ndonathie kuruta makanitha mangi ni mahakaga andu maguta ma mwisho. Kou ndingithoma. Ndware ho manengerwo matuku. Ndingitikira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia. Haleluya. Nake mwathani ni akamukiria. Tathikiriria uigwe. Kiria kiratuma ngwire oherere mundu ucio mehia. Ati ona angikorwo ni ehitie, ugai ameni. Ni akoherwo mehia macio make. Murenda nyongerere kiugo kingi kiriko. Haleluya. Mutirike tukinyie verse 16 ye. Tondu maira no maingi verse 15 ye. Hau hangi tutigakirikia Saturday Wednesday tukiraga Ngai ni thengio ni gutuma twambiririe ibuku ria James na kuririkia narua. Mwathani erogocwo. Haleluya. Nao mahoya metikitie ihoya riu nirigatuma mundu ucio murwaru ahonoke. Ugai ameni. Nake mwathani ni akamukiria ona angikorwo ni ehitie ni akoherwo mehia macio make. Kakuri undu wa bata ari utarire itu takuoherwo mehia. Kakuri undu wa bata takurekerwo mawihia na mawaganu maku. Kakuri undu wa bata gukira gutherio ni thakame iri hinya na thakame ya gaturume. Ngai witu aromurathima. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuhotanira muno na thayu no tugi wa Ngai uroge iguru rienyu. Rekei tuhoe. Githe kiugo giki ti giaku Ngai. Githe tiwe watuma tukiaria muthenya wa muthi. Lulumukia wira wotungata wa mahoya ma kuhoyanira thiini witu. Na ria arwaru ututeithie. Twamahaka maguta matheru matuike ya kuhona. Na aria makomete ni tondu wa ruo umahonokie no mokirie. Aria mari mathibitari-ini ona aria mari micii-ini. Wewe Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga. Lumukia wira uyu ni tondu ni waku Ngai. Arahura uthinjiri ni tondu ni waku muriithi uritha. Arahura uthinjiri moko-ini ma thuri na atumia na anake na iritu. Utuhe ngoro ya gukwenyihiria muno muriithi uritha. Nigetha tugutungate mahinda ma maithiriro. Andu aingi marakua ni tondu wa kuohorerwo igongona-ini ona kurengarengerwo matuku mao igongona-ini ati tondu ni marwara makahakwo maguta ma mwisho. Ni ndarega na mioyo ya andu aku Ngai. Jehova Jile we uthamakaga thino no gathamaka matu-ini. Itikira guthamakira andu aku aria marwarite mari micii-ini. Itikira guthamakira andu aku aria mari mathibitari-ini. Aria mohoretwo Ngai kigongona kia matu-ini ati nigetha makue. Ni ndamohora nigetha mature muoyo ni tondu wa wega no tugi waku. Ndamohora nigetha makwigocithie Ngai monekane wega-ini waku no tugi-ini waku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni kuri na arwaru turi nao thiini wa mitambo-ini ino. Ni kuri na andu marwaritie aciari na angi makarwaria ciana. Ni kuri andu marwarite o enyewe na makararia ciana ciao na andu ao. Ndaria kuhona thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri mutumia wi haha mwathani wi na ruo ni tondu wa riuriro. Ngai wakwa mwathani wakwa tuma riuriro riri. Ni kuri me haha magite mwihoko na meteria mwihoko. Ni kuri magite thayu we muriithi uri thayu heana thayu Ngai. Ni kuri makuite ngoro muriithi uri tha. Jehova riukia kirindi giki. Ni tondu wa hinya no nene waku na ni tondu wa kiugo giaku confirm kiugo giki Ngai. Uhonia riothe marwarite
uhonia aria othe mari miciri na mari mathibitari-ini. Ndambararia moko makwa na iguru ngerekereria hinya wa kuhonania ni tondu wa kiugo giaku. Ndarekereria hinya wa kuohora athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. No ndamohora mature muoyo. We Ngai wa iguru, we muriithi uri tha, we muriithi uri hinya, ninyonete ukihonania. Ona riu no gwika maundu mega motugi waku, ona riu no ukuhonia athuri aya. Ni ukuhonania mirimo ya cancer, ni ukuhonania mirimo ya diabetes. Ni ukuhonania we ohonanagia. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini. Ni tondu wa gucerera athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Aya mari mathibitari, aya makomete, aya magite mwihoko. Ndametiria mwihoko kuma giti-ini gio thingu na gio theru. We muriithi uri tha, we muriithi uri thayu, we muriithi uhotanaga, riithia ngoro ici na miri ino. Uyu ni wira wa moko maku wigocithie naguo. Reke utige kuhatiririo ni daimono. Reke miri ino itige kuhatiririo na mirimu ya muhuro wa riua. Reke miri ino itige kuhatiririo na mathina ma maruo. Reke miri ino itige kuhatiririo na thina wa kuremwo ni kuhihia. Reke miri ino itige kuhatiririo ni ifafa. We Ngai kigongona kia matu-ini. Reke miri ino itige kuhatiririo ni diabetes. Reke miri ino itige kuhatiririo ni arthritis. Ngai wakwa mwathani wakwa, reke miri ino itige kuhatiririo ni mirimu tondu ni wira wa moko maku. Uyu ni wira wa moko maku urwarite. Uyu ni wira wa moko maku wina ruo. Wigocithie na wira wa moko maku tondu nduremetwo Ngai. Ndamaiga moko-ini maku, ngikwira ni thengio, ngikwira ni uhoti waku, ngikwira ni hinya waku, ngikwira ni wihokeku waku. Ngikwambararia na ngigutia ndi thiini wa mitambo-ini ya Jambo Radio. Aria othe marathikiriria mari na arwaru ndaria kuhona. Aria othe marathikiriria mari mathibitari-ini ndaria kuhona. Aria othe mohetwo ni mohorwo. Minyororo yothe ya mirimo ya ndira ni ndamituanga ni tondu ni uhete hinya na uhoti. Macegera mothe andu aku maikitio thiini wamo ni ndamatuanga. Macegera ma maruo na ma mirimu, Jehova Jire, ona aria mahuritwo na mirimu ya uguruki ndaria kuhona. Ndaruturura daimono ici thiini wa andu ndacicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. We wigocithagia wigocithie, we wionithanagia wionithanie. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Ndeiga moko-ini maku ngihoya kuhithwo niwe, ngihoya kugitirwo niwe, ngihoya kumenyererwo niwe, mwene thayu, mwene riri, mwene uhotani. We Ngai urwaga mbara no karikia. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni tondu wa utungata uyu, ni thengio ni tondu wa uthinjiri uyu. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara muno. We Ngai hamwe na ithuĩ, na we Ngai hinya witu. Ndaria kirathimo kuri mitambo ya Jambo Radio, ndamahitha thakame-ini theru ya Gaturume. Ndaria kirathimo iguru ria Theophilus TV murata wa Ngai. Ona ndaria kirathimo iguru ria Theophilus Church, Ngai kigongona kia matu-ini. Turirikane no tuhotanire. Ni wira uria tuhete ni tugugutithia niguo. Ritwa riaku rirwambarara. Ndaria kirathimo iguru ria wira wa moko ma andu aya, wira uria marutaga, Jehova Jire, wigocithie naguo. Aya ni mehokekaga na icunji cia 10, ni mehokekaga na mihothi ya kawaida, no mehokekaga na sacrifice cia mithemba yothe. Jehova marathimire thigino yao, marathimire minoga yao, marathimire wira wa moko mao, tondu ni uge waku Ngai. Wigocithie na andu aku ni tondu uhoti ni waku. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We hau na no wende kuneana muturire waku kuri mwathani, uga thutha wako: Jesu honokia. Ndatua matua mega na marumu ma kuhonoka na makumbura na kuga Jesu ni mwathani. Nigukumbura guku thi muriithi wa riithi, muthinjiri wa thinjiri, nawe ukanyumbura iguru. Ni ndahera mawihia na mawaganu makwa, Ngai ndwirira na uhotanire. Ni thengio ni tondu wa kuhonokia athuri aya, ni thengio ni tondu wa kuhonokia atumia na anake na airitu ona ciana. Ndamahitha guoko-ini gwaku ni tondu ni moimbura mawihia na mawaganu mao, na ni makwirira ni mekumbura guku muhuro wa riua, nawe ukamoimbura iguru. Ritwa riaku rirogocwo. Aya ni mahonoka mwathani, wiriithirie ngoro ici. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya, ona twacokia ngatho.
ndaria kirathimo kuri andu ari othe marutaga wira mitambo-ini ya Jambo Radio o uria mundu eririirie ni ekirwo guo aria matungataga kuo Njohi Gitau na aria gethe mathikagiriria ona aria marugamaga na program ici Miridinango na Margaret Wagatua na aria angi othe Hilda na aria angi Jehova ona Melian othe ndamaiga moko-ini maku marithio matungate no mamenyerere ni thengio Ngai o uria mundu eririirie ni amukire guo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ngacokia ngatho ni tondu wa thuri aya na atumia aya manyitagirira mitambo-ini ya YouTube angi mari bururi-ini wa America angi mari UK angi mari mabũrũri-inĩ ma Gulf othe ndamaiga moko-ini maku othe mwathani nginya na aria mari bururi-ini wa Kenya matura matiganite ni thengio ni tondu wa kuhe itugi wira waku Ngai reke urutike na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witu aromurathima ariu na arithe witu nie ngukinyia hau njokerie Mr. Wanjohi miaro kana mitambo nigetha athie na mbere na hau hangi. God bless you na Ngai amuririkane na mutoranirie na Ngai amuhotanire maundu-ini mothe. Ngetwo Archbishop John Githiri na ndungataga na kigongona gĩa Theophilus Church no muthi ndagika-ini no na ithari tukoragwo tuhetwo kanya na kamweke ni mitambo ya Jambo Radio na nitukenaga na tukenyihia muno na tukoiga Ngai witu amurathime na amuririkane mitambo ya Jambo Radio na thie kuraihu. Ngikuririkania wega muthenya wa mweri 3 ni tugukorwo na mahoya thiini wa kanitha-ini witu wa Njatha-ini na tugakorwo tugitungana kuri muthenya wa Friday kuma rucini o nginya mathaa maria Ngai agatwihokera. Ni tugukararia mihianano iria haririirie kuhandwo bururi-ini ni tugukararia kigongona kia Freemasons ni tugukararia uhoi wa mihianano thiini wa bururi-ini wa Kenya. Mibango iria bangitwo iguru ria ciana ni ngubangura nawe unyitirire na mahoya thiini wa ritwa ria Jesu. Danieli ahoirie kuhoya akirira maithori na ruo runene rwatariite rwa gikuo. Ngai witu akiririkana kigongona. Ngai ni akuririkana andu ake bururi wa Kenya. Kenya moko-ini ma Ngai. Ngai amuririkane na Ngai amwike wega. Uguo mweri 3 ni tukanyitanira turi hamwe. Ngai amurathime na amwike wega. Bwana Wanjohi karibu sana na Ngai agutoranirie. God bless you. Amen, amen. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitiriire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Thiini wa Akorinitho wa keri 4 muraini wa 6 ikauga atiriri Ngai uria woigire utheri ni uthere ndumaini nowe watumire utheri wake uthere ngoro-ini citu niguo utume tumenye riri wa Ngai o riri uria ukengete uthio-ini wa Jesu Kristo na
nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui thiini wa mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kiria kiohe thiini wanyu ni ndohora ni ukanyitanira na ithui tukihoya ithe witu ni undu wa kiheo giake kiria kinene muno kuri ithui kia Jesu muthamaki wa thayu. Nindaguthathaia uri haku atheru, nindaguthathaia uri gitaini giaku githeru, nindaguthathaia muthamaki uri tha, muthamakire waku ni mutheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ Jehova Ngai arokũririkana, ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tuhoe nĩguo thayu wa Ngai uthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tugakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire kũmũgoca. Ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ. Na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mundu ahonoka akoragwo endete Ngai muno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mundu aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathainĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Gomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen.
nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Theophilus TV, Murata wa Ngai.